Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Mathibitari kiumbe kuruta mukana wa kwaga kurigita arwaru magakurihwo ni thirikari. Kanitha kuorota president ni kuhithirira ungumania ruhonge-ini rwake. Aikari ya pipeline Nairobi gutetia thirikari ya kaunti ni gutiganiria giko matura-ini mao. Na turi na riboti ya mwanya ya unduire wa guciara mundu na mburi gikuyu-ini. Ni tariki 23 mweri wa kanana mwaka wa 2025 gihokati kimya gyaku nigikoretwo kirikwe kiega na muthenya wa umuthi ni watinda uri na thayo ri ucihanda tha imwe ndi haha niguo ngoro ngikumenyithia mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya shiko ni Steven Kenyajui. Na tukiambiriria riu thirikari iri na ihinda ria mweri umwe ikorwo irehete mathibita kana irehete mathibitari kiumbe maria iri na mathire mao ma marihi masha kwagwo gwo thibitari icio cihinge motungata kuri muingi. Mukano uyu urutitwo ni ngwataniro ya mathibitari kiumbe ma matauni nene oro ndumwe na icagi-ini rwa Rupa ikiuga kwa ihinda ria mieri ina riu thirikari ndikoretwo ikimakinyiria besha kuhitukira marihi masha na mathire maya marathio na mbere na kuongerereka. Mwandiki witwa mohoro wa Ngari Maria wa Muigana no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Gucanio cia ruhonge rwa SHA na mathibitari kiumbe maicagi-ini na matauni-ini ithietio na mbere kuhiuha kurumirira kwioraniriria kwa mathire maria ruhonge rwa SHA rutarihite mathibitari maya. What we are experiencing now is collapse. We are not even surviving. Na hiyo maneno ikiendelea hivi we are doomed. Private sector, faith-based hospitals doomed. Muikariri giti wa ngwataniro ya Rufa Brian Lishega augite ruhonge rwa SHA ruri na thiri wa ciringi makiria ma bilioni 30 kuri thibitari ici. So SHA still owes private hospitals 47% of the money raised. It's simple mathematics. If we have generated claims worth 50 billion just as private hospitals excluding faith-based hospitals, we are asking for not less than 30 billion Kenya shillings. Riu makihe ruhonge rwa SHA ihinda ria mweri umwe ikorwo irihite mathire maya kwaga uguo thibitari ici cirugamie motungata kuri arwaru aria marenda kuriha na kadi cia SHA. So we are giving all the first 3 weeks of September to the government out of good faith. Beyond that we will have to explore. Lishega ahithuritie ati thirikari ti wera mataga mutambo wa SHA indi mutambo uyu wihokeirwo kambuni kiumbe mugaru no ria ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo ikiuga. The whole scope of payments is being done by APEIRO. APEIRO is one that's doing all the payments. They do the verification of claims. All the payments are being done by APEIRO. Verification of claims is being done by Savannah. Savannah is a subcontractee of APEIRO. No mekiriire nganja uhuthiri wa mitambo ya kiriu ukinyaniria-ini wa marihi ma SHA magikwira mitambo ya tene noyo iratumika. The system is totally controlled by human beings who determine who gets paid and who doesn't. That is what it is all about. And number two, the database that we were told we were investing so much money about is non-existent. Moritie ministry ya ugima wa mwiri irungiririe ruhonge rwa SHA na irihe mathire ithenya-ini ria kuhagikira maritwa amiranduri. Ngiribotera Inoro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Atongoria a kanitha guku bururi-ini ni makumithitie na njira nene kiria maruga ni gutamba gwa ciiko cia ungumania makiuga president ndabati kuorota abunge aika amu ungumania ukirite honge-ini ciothe cia bururi. Ni muhwa wikitio ni muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Mombasa niwe Martin Kivuva akiuga ni ihinda andu othe mokire kunyitana kuhukia ungumania. Mwandiki wa mohoro wa Ngui wa Mwangi eno horo uyu makiria.
Gĩcigo-inĩ kĩa Wote kaunti-inĩ ya Makueni nĩ kuo atongoria a kanitha wa Catholic matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo magomanĩte igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra mũthikabu Simon Peter Kamomoe ta mũteithĩrĩria wa mũthikabu Paul Kariuki wa Diocese ya Wote ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega. Keheri-inĩ ka igongona rĩrĩ niho atongoria aya makomithĩtie kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania makĩerekera mĩario ya president kuorota bunge na kuga ungumania ukirĩte honge-inĩ ciothe cia thirikari. Ufisadi imekuwa ni doda sugu kwa nchi yetu, na ni wazi kwa sababu ukiangalia jinsi uchumi ulivyo, na kwa sababu ya uchumi ukadorora kwa sababu uporaji wa mali ya umma, watu kadhaa, sisemi ni nani na nani, ni kila mtu aweke kidole hivi agundue tatu za mwelekea. Ni mĩario ĩnyitetwo mbaru nĩ atongoria a ũteti arĩa nĩ hamwe na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na Senator Dan Maanzo. Ni jambo la kusikitisha kusikia pia kulikuwa na mambo ya rushwa kwa mambo ambayo yanasemekana ni ya kusimamisha pesa ambazo zinaweza kuwa zikiingia katika nchi yetu kwa njia ambayo inayofaa. Sisi kama nchi tumewekwa katika na kimombo tumemulikwa na idara ambazo zinasema kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinatembea na hazijulikani zinatembea kwa njia gani, na ziko katika system zetu za finance. And corruption starts from the top. When important bills are passing in parliament or impeachment motions, and the state or the executive brings money to parliament to force that impeachment or an important bill, that is corruption of the highest order. Muhota uyu ni wikitio ni athikabu wa kanitha cia kiroho makiuga tirita rĩa mbere kuigua president agikumithia ungumania no ikaraga irio mĩario tu. PVK welcomes the president's recent stance against corruption and privilege and pilferage of public resources. Such tough talk isn't new. More often than not, it is not followed up. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere kaunti ya Nyeri nimwe ya iregomeirwo ni thina wa murimu wa meciria na njira nene gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen akiuga thina ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ihinda iraihu wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kũrũmĩrĩra thina ũyũ, mbeũ njĩthĩ mwena wa Nyeri magitabania mĩhang'o ya ũtwarithia wa maithikiri mwena wa Mathira arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthomithia na kũria mũingĩ kwĩyumĩria na kwaga gũkira rĩrĩa magĩa na thina ũyũ wa meciria. Thina wa meciria ucungagiriria gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana ya ikuũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩhitha na gũkira na thina ũyũ. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arĩa marabatara ũrigiti wa thina ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ gĩthaganĩtie mĩhang'o ya ũtwarithia wa maithikiri nĩguo gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũgima wa meciria. Rĩtana rĩakwa kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ andũ othe nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũcagũraga, na nĩkĩo ũrona twĩna ciana haha, twĩna mbeũ njĩthĩ na twina andu agima. Koguo ri murimu uyu ri ti wa mundu umwe, andu ni matige gwitigira kwaria, ni moke twaranirie. Penina Jerry mutongoria wa mbeũ njĩthĩ ari rungu rwa gikundi kia Jerry Mazingira akiuga thina uyu no uhuranwo naguo andu mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyaria. In a crowd of 10, 8 out of the 8 makoragwo na thina wa meciria. No aingĩ aitũ tũtiĩtĩkagĩra kwaria, tukoragwo twĩkĩrĩte mask ya gũ smile, but behind us ni tũracafa mũno. Then at the end of it all, mũndũ agathiĩ akeruta muoyo. Rĩu nĩkĩo tũra encourage youth na mbeũ njĩthĩ, especially arũme, the boy child, metĩkĩre kwaria na tũhote kũthondeka society itũ tuikare tũrĩ na ũgima wega wa meciria. Senator wa Nyeri Wahũmwa Matinga nake akiuga nĩ kũrabatara watho ũrĩa ũkũhotithia gũthaitĩra arĩa marĩ na thĩna wa meciria. Nĩ tuoya atĩ nĩ kũrĩ na policy no implementation ya policy icio nĩ very weak, tukamenya hatirĩ na watho ũthondeketwo, mĩtaratara ĩthondeketwo thĩinĩ wa devolution. Nĩ topic imwe twakoretwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa devolution conference thĩinĩ wa Homa Bay. Tukauga nĩ tũkwenda twĩkĩre mĩtaratara safe houses, nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩiga kĩgĩna kando nĩgetha maũndũ ta maya magatiga gũtigwo moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, magakorwo atĩ harĩ handũ tũngĩcoka ta county government hakorwo na intervention nĩgetha tũkorwo twĩna concerted
effort ya ku make sure maundu maya ni twa Minister wa ugitari Kipchumba Murkomen augite thina uyu wa murimu wa meciria wongererekete ni undu wa uhuthiri wa njohi na dawa cia kurefia kwa hinda iraihu. Result of this use, long-term use by various people who are still recovering, we have serious mental health challenges in Nyeri. It is actually shocking to see that we lose about 8 people a month. Hadu-ini Hainoro TV kumaka unte ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri tuthi imwe kwa imwe nginyagia riboti-ini itu ya mwanya kuria ndudu ya athuri a kiama kia makuma mwena wa Subukia kaunti-ini ya Naikuru matafanite igongona ria ugikuyu ria guciara umwe wa aikari na mburi muciĩ-ini wa Gaicũhie thutha wa guikara na mwanake ucio kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Borana kwa miaka 33 kuma riria atigirwo ni aciari wa ake ari wa ndigwa. Hussein Dida aciaritwo muciĩ-ini kwa uria wari mũmbunge wa Subukia Nelson Gaicũhie na akaheo uritwa murithi wa Kũiyũkio ni ndudu ya athuri kugerera igongona ria njino ria ugikuyu. Mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina niwe mwandiki witu kaunti-ini ya Naikuru na niareyoneire igongona riri na gutuhaririria riboti ino. Athuri thai ni ndudu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ muciĩ-ini kwa Margaret Wangũ wa Gaicũhie mwena wa Subukia igongona-inĩ rĩa gũciarwo na mbũri rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rĩa Hussein Dida ũrĩa waiyũkirio muciĩ-inĩ ũyũ mĩaka makĩria ma 30 mĩhĩtũku thutha wa aciari ake gũthinĩkanio nĩ gĩkuũ. Ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na mwana ũngĩ gũgwĩtwo mũrĩithi ũrĩa ingĩaciarire kone ndagĩire kahĩĩ kangĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nyina amũciara amwĩta mũrĩithi na nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ igongona rĩhanĩkĩte mĩaka 33 thutha ũyũ andũ a nyũmba ya Gaicũhie ũndũ ũmwe na aikari a Subukia magĩkũngũĩra ikinya rĩrĩ. Mũciĩ ũyũ rĩa mbere ndokire gũkũ 1993 koguo rĩu nĩ ona nĩ kahinda na niguo ndoirwo nĩ ahurũkĩte etagwo Gaicũhie na ngĩtuĩka wa gũkũ. Njuge nĩ ithuĩ twĩtanĩte mũciĩ ũyũ tondũ mwana ũyũ witũ nĩ arehirwo gũkũ nĩ athuri aciari ake marĩkia gwĩtwo akĩamũkĩrwo mũciĩ ũyũ. Amũkĩrwo nĩ tuonete nĩ wega ta Gĩkũyũ gũtuĩka mwana ũyũ nĩ aciarwo. Na hihi igongona rĩrĩ nĩ riumĩranu na ũndũire wa Gĩkũyũ. Mũndũ nĩ aciaraga mũndũ tondũ wa kũmwĩrirĩria ũkamwĩrirĩria ũrĩa arakũra. No rĩu ũyũ tũkũmũciara akorwo witũ wa mũkonde wa mũhĩrĩga wa nyũmba itũ na twagĩa na mabata maitũ mothe nĩ arĩrutaga. Tũngĩthiĩ kĩũgĩkũyũ maitũ ko nĩ mwana agĩa kuma nda yake mwana ũcio agĩetwo mũrĩithi na nĩkĩo twamũciara aciarwo mũciĩ ũyũ etwo mũrĩithi. Nĩ igongona rĩkũngũĩrwo na njĩra nene nĩ mũingĩ na aikari a Subukia ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Ribũthĩ wa Gaicũhie akĩamũkĩra mwanake ũyũ arĩ mũrũ wa nyina wa gatano mũciĩ-inĩ kwao thutha wa ihinda iraya erĩ aya makĩrerwo marĩ hamwe. Akũnyitanĩra na rũrĩrĩ magongona-inĩ ma Gĩkũyũ anyitanĩre na rũrĩrĩ maruta-inĩ mothe marĩa mangĩkorwo makĩendekana. Hatirĩ ũhinga angĩrwo atĩ athiĩ akagĩre kwao. Nĩ witũ na nĩ witũ ng'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, Harriet Mukenyi kuma gĩcagi-inĩ kĩa Dandora nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na mũhotani wa ngerenwa ya ũthaka bũrũri-inĩ wa Ngeretha ya Miss Legacy Universe mwaka-inĩ wa 2022 na ya Face of Kenya mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ ũrĩtie ciana cia tũirĩtu methemane na ihiko cia tene na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi amu ici nĩ indo imwe cia marĩa macũngĩrĩirie aingĩ meyanange na kwaga gũkinyanĩria iroto ciao. Oho nĩ atarĩirie rũgendo rwake rwa kuma gĩcagi-inĩ kĩa Dandora ũnginyagia ũmwe wa ihĩtahĩtano cia ngerenwa iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ cia ũthaka Toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Dandora nĩkuo tũcemanĩtie na Harriet Mukenyi. Acemanĩtie na imwe cia ciana iria cikaraga mĩciĩ ya ciana
ikĩmũririkania ũtũũro wake icagi-inĩ cia Dandora mĩaka 5 mĩhĩtũku, akiuga kĩrĩa kĩamũrutire gũkũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩroto gĩake kũhĩtũkĩra taranda yake ya mashindano ma ũthaka. Mimi ndio uso wa Kenya kule UK. Ni title yenye ninachukua very proudly and I'm very passionate about it. The way nilikuja kuwinio title was because of the charity work that I had been doing and nilikuwa nafanya, and more so hata huku nyumbani in as much as nilikuwa UK. Nani ajirine no ende gukorwa agika catwalk na ngimurihira agitura thiaga catwalk ageka catwalk akahurwo mbica akenda mbica nyingi na thutha woguo she grew her talent like that until she went for competition and started winning. From there she akoragwo ecigo juu nĩ tondũ nĩ acindire rĩa mbere, ona nĩ harĩ hĩndĩ ararũgamaga Miss Africa Great Britain na agĩcindwo no Kenya no mwetagwo Deborah nĩwe the queen reigning queen right now. Arauga korwa aciari ake nĩ mamũthingĩrĩirie eke kothi cia mawĩra ma wabici atigane na maũndũ ma ũthaka. Ũmũthĩ ũyũ ndangĩrĩ mũhotani wa ngerenwa ya Miss Legacy Universe ya mwaka wa 2021, ngerenwa ya Face of Kenya ya mwaka wa 2024, na mwaka ũyũ ndangĩragĩire na kanya ga kũhĩtahĩtanĩra imwe ya ngerenwa cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa Africa ya Miss Africa Great Britain. Kuonyesha watu wengine wenye wako young kama mimi tunaweza make a difference, si watu wakubwa tu, si watu wako in their 40s or in their 30s. You might be unaweza kuwa as young as uko na miaka 20 kama tu mimi niko 22. Riboti yo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda thaa 3 na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrehe mbiru ciganona no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukona title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Jackie, ile si ni ball? Yes!
Football is back. Na this time, mashabiki wanajijenga na EPL. Win up to 5,000 Kenya shillings daily and 100,000 Kenya shillings weekly. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo dhodeki na wedia wagetekia Lickliner kiobetwa na shuma dito ohamwe na heavy fabric spring cushion na high density spoj ohamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora to akurehera ohakuja headquarter itone Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58. The money 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Haririria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini homere koragwo haha uroretie na nja. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tuthii na mbere na mohoro. Aikari a Pipeline ni matetetie gutirikwo ni thirikari ya kaunti ya Nairobi kuria riu marehanga na guthuka gwa barabara undu uria urahotomia ukui. Ahuri biacara maugite ihuba cia giko na guthuka gwa barabara ni ihutitie biacara ciao na njira nene kuona kwaura nduka ciao itingĩingĩrĩka kuona ihanaga kiara. Maugite giko giki ni kiraiga miturire yao hatĩka-inĩ ya kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Karega wa Buthia ni wotuharĩrĩirie riboti ino. Ni kware mwena wa Pipeline Nairobi guku ihuba cia giko nicio iratunyita ugeni igicambicura riri wa itura riri. Njira cia mikira mwena uyu ihana ciara cia giko undu uria uraiga miturire yao ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Aikari na ahuri biacara riu makiuga cigana ni cigana. Thina wa giko ni umwe wa mathina maingi maria marahitukira kuona ona barabara mwena uyu ituikite thina munene. Makiuga barabara yaitirwo mahiga na matigana kuigananio undu uria utumite njira ino kwaga kugereka. Na tene ona ndirari thuku uguo riu harokire ndio ino ndio uria retwo aroka araita tiri riu aroya bara iguru wa nyumba riu nyumba ziroka zikaingira mai. Je, imeharibika. Hata sio hiyo peke yake, hapo stima inakatwa kila siku. Unapata mtu ni mgonjwa ile mahututi, ambulance kukuja kumpick kutoka hapo hivyo kumpeleka kupata medication is very problem. We are really struggling. Riria kura maratwira mai ma giko meyonagiriria thiini wa cikaro cia andu na biacara ciao. Riu irathondekirwo uguo arekirire iguru bara tiri wa iguru. Riu andu no magie na mirimu tondu mai maraingira broti thiini. Access vitu kutoka kwa main road kufika huko ni shida.
ambapo inaharibu biashara, hata uwezi pata customer. Aikari rĩu maugĩte nĩ matirikĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kuona mathĩna maya mothe maragerera gũtarĩ mũndũ ũngiuma na njĩra kũmateithia, makiuga atongoria monekaga o hĩndĩ ya ithurano. Na nimekaa hapa zaidi ya miaka kama 5. Hii barabara imekuwa hivi. Sijaiona MCA, sijaiona MP. Tunafanya uchaguzi, tunawapigia kura na mnaenda. Mai tukoragwo na thina oguku to ni mamarima mai ma kanjo tutimonaga. Rĩu morĩtie atongoria gwĩka mĩtũkĩ na kũmaũra kĩondo kĩa mathĩna rita marĩa maraiga ũgima wao wa mwĩrĩ na biacara hatĩka-inĩ, makĩenda atongoria kwĩyumĩria na kũigua kĩrĩro kĩao. Viongozi muonekane, tusaidie, mtutengeneze hii barabara. Tunateseka sana. Uguo ithuĩ nĩ tũrahoya atongoria arĩa tũcagũrĩirwo gũkũ moke meyonere, matige gũtũmanaga na kũu atĩ nĩ twaitĩrwo mahiga na hatirĩ wĩra twekĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Munini wa President Kithure Kindiki ni atongoretie batoni ya atongoria a Kenya Kwanza nginyagia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ateteire mĩbango ya thirikari, gũkũ akĩrĩra aikari a rũgongo rwa bũrũri atĩ mĩhĩnga ya kuoya ibandĩ nĩ ĩreheririo nĩ thirikari ya President Ruto, na koguo marĩoyaga ibandĩ ta a Kenya arĩa angĩ. Nake mũtongoria wa TSP Mwangi Kĩũnjũri orĩtie aikari a kaunti ya Meru kwĩhanda thutha wa President William Ruto na munini wake kuona maũndũ mao mararorwo ta iria rĩrĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩ ũratarĩria riboti ĩno. Atongoria a Kenya Kwanza matongoretio nĩ munini wa President Kithure Kindiki mabatĩte nginyagia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa mathiĩte kũhunjia ndũmĩrĩri ya wĩra ũrĩa munene wao President Ruto akinyanĩirie, gũkũ makĩmakĩra kĩgeranio kĩrĩa o ene mekĩte. Nĩ two term. Kindiki agĩtuĩkania Wajir na Mandera, augĩte thirikari nĩ eheretie mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarĩ hau gabere kũrĩ a Kenya a rũgongo rwa bũrũri hĩndĩ ya kwamũkĩra ibandĩ, akiuga ũndũ ũyũ ũrarĩ wa gũthutũkania rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na Kenya arĩa angĩ. Najua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua. Atongoria aya oho nĩ mateanĩrie mĩhuhu ĩrĩa koretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ kuma tene, na ĩrĩa ĩkuruhanagia rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na ndini ya Ithĩramu na ciĩko na ikundi cia itoi. Atongoria magĩkũmithia mĩario ĩno na ciugo nditũ ĩrĩa maugĩte nĩ arũme na nĩ igeria rĩa kũgayania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Wanasema ati jamii ya Wasomali ni materrorist. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine, na muko na haki. 2027 ikifika, Ruto mutampatia kura ama mutampatia kura? Ruto ni ngapi? Ruto ni ngapi? Nakĩo gĩkundi kĩngĩ gĩa atongoria a Kenya Kwanza gĩkũhunjagia ũhoro mwega wa thirikari kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mateteire munini wa President Kithure Kindiki, makiuga arĩ ithenya-inĩ rĩu kũrũgamĩrĩra bũrũri mwario wa ngema. Atongoria aya makĩũria aikari kwĩhanda thutha wa Kindiki na Ruto kuona maũndũ mao marĩ ngoro-inĩ ciao gatagatĩ. Oya mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, nyũngũ ya mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũembu, wa gatatũ Mũmĩrũ, nĩwe wekĩrire nyeni. Ndĩmwĩre gũtirĩ Mũgĩkũyũ, gũtirĩ Mũmĩrũ na gũtirĩ Mũembu. Ruto rĩ ai president wa Kenya rĩ thirikari nĩyo wekanetu. Thirikari tetu ende thirikari ndio buru tuteithia twĩ baũ twĩ. Atongoria aya oho nĩ mateteire mĩbango na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya thirikari, makiuga no yage maciaro tha ici, no mĩaka yũkĩte a Kenya makainaga Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Twendanĩire kũ? Nĩ ngatho Gĩtonga. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ 6 iria citũire ciũĩkaine na ciĩko cia ũici wa mahiũ wa ndira na njũragano cia mahinda kwa mahinda cigomanĩtio kĩharo-inĩ gĩa Chemolingot gũkũ nĩ Baringo mbĩtĩka-inĩ cia mũbira na mathako mangĩ ma kũrehe ũrũmwe. Nĩ mathako mahumbĩtwo riri nĩ Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrĩtie andũ kaunti-inĩ icio cia Laikipia, Baringo, Samburu, Elgeyo Marakwet, Turkana, oro ũndũ ũmwe na West Pokot gũtiganĩria ciĩko cia ũici
wa mahiũ akiuga nĩcio itũrĩtie matũra macio na thutha. Atongoria angĩ hamwe na magavana ma Baringo na Elgeyo Marakwet maugĩte gĩthomo, ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ marĩa makũragia matũra matingĩtwarithio na mbere mwena ũcio kũrĩ na ciĩko ici hĩtũke nĩ mahinda. Uza marisasi kwa sehemu hii, tumesema kwamba siku zao zimekwisha, na mtu akiendelea na hiyo biashara usikuje kulia, kwa sababu itakuwa chungu sana kama wewe ndio unatafuta risasi kupatiana, ndio watoto wa wenyewe wawawe, wamama wawawe, wazee wawawe, biashara ipotee, maendeleo ipotee katika sehemu hii. You have our total support as the leaders of the North Rift region. As the leaders of this region, tunasema sisi tulikuwa tumewachwa nyuma. Hii insecurity yote ulikuwa unaona waziri, ni kwa sababu ya sisi kama North Rift tuliwachwa na serikali miaka 60 bila maendeleo. Na sasa hivi tumejumuisha makaunti 6 waweze kuongeleshana, waweze kuwa na mazungumzo jinsi wanaweza kuridhiana, jinsi wanaweza kukua pamoja, jinsi wanaweza kufanya miradi zao pamoja pasipokuwa na ile uhasama baina ya majamii. Kuma mwena ũcio wa Rift Valley tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado nĩ matabanĩtie gĩikaro taũni-inĩ ya Ngung'u nĩguo gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo kũrĩ ciana. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio kũrũmĩrĩra ciĩko cia aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo makĩrĩkana kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kwĩrĩkana nĩ maragomera njanjo ici na kũiga ciana ũgwati-inĩ. Mwandĩki wa mohoro wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ anyiti itemi aya matarĩirio bata wa aciari gũthomithio bata wa njanjo itiganĩte iria ciana ibatiĩ kũheo kuma ciaciarwo. Na kũringana na ndari cia njanjo iria ciĩrĩgĩte kũheanwo cia kũgirĩrĩria typhoid na measles, aciari aingĩ matinetĩkĩra ciana ciao kũheo. Zetu zimeteremka kidogo na tulikuwa tumeita stakeholders ndio ziweze kupandishwa juu, tupandishe the number. Otherwise the numbers have been going down, they're not very impressive, lakini sasa tunataka zipande juu ndio wananchi wawe, watoto wetu wawe na kinga. Kazi yetu hapa kubwa ni kama sisi watu wa National Government Administrative Officers ni kwenda kwa kurudi kwa vijiji na kuhamasisha jamii umuhimu wa chanjo na manufaa ya chanjo katika mwili wa mtoto ama binadamu yote. Ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari gũkinyagia ciana thibitarĩ-inĩ na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya arigitani hoka nĩ njanjo nĩguo kũgirĩrĩria ciana kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa njanjo ici mwĩrĩ-inĩ. Kabla tukuwa na hizi chanjo, magonjwa kama ya TB, magonjwa kama ya measles, magonjwa kama ya smallpox na hayo magonjwa yote yalikuwa yanaua watu. Lakini wakati chanjo zilipokuja kuintroduciwa tunapata ya kwamba hatusemi ya kwamba mtu eti hatagonjeka, lakini mtoto atakuwa na kinga ya kutosha. Na ũndũ ũcio ndona nĩ wa bata mũno tondũ mwana agĩthecwo cindano icio ona agĩkũra mwana ũcio egũkũra atarĩ na mĩrimũ. Ciana nyingĩ irathumbuka mũno tondũ na mĩrimũ tondũ harĩa kĩambĩrĩria ciari matiatĩkire kĩa gũtwara ciana ithigekwo chanjo na cindano iria ciothe irabatarania. Ihinda-inĩ o rĩu anyiti itemi aya nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Success stories, watu wamelipiwa bili ya hospitali na SHA. Kuna wale wamelipua mpaka hata 400,000, 500,000, 300,000. Kwa hivyo tuwaambie watu wetu wajitokeze kwa wingi wa jisajili kwa SHA. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa thirikari nene kũrugũria mũbango wa gũkũranwo kwa maũgĩ matiganĩte makĩria ma moko ona andũ matathomeire kothi, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ ethĩ 1,000 mũbango-inĩ ũcio. Muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũtigĩrĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa mawĩra matiganĩte no matirĩ na maratathi ma gũthomera kothi icio nĩ mahota gũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Simon Gure arĩ na riboti ya mwanya.
Kũhetũkĩra rũhonge rwa kĩbũrũri rwĩgiĩ mathomo makonainie na iganda, thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩu na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na ũũgĩ wa mawĩra matiganĩte nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra ona mbere ya magĩte na maratathi mamegiĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua nĩguo wamũrĩtwo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Mĩhang'o ya kwandĩkithia ayuthi 1,000 kuma wodi ciothe 25 rĩu ĩkĩambĩkwo. Nĩ twarugũria mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ certificates ũrĩa ũretwo recognition to plow running. Nĩ twanjia recruitment kana kwĩyandĩkithia. Kũringana na ndari cia thirikari, gĩcunjĩ kĩa 92% kĩa mbeũ njĩthĩ marĩ na maũgĩ ma kothi citiganĩte no matirĩ na maratathi mangĩ mahotithia kwandĩkwo mawĩra. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Agnes Njuje akiuga rĩu nĩ ũhũthũ ona thukuru cia kothi cia wĩra wa moko cianjĩrĩria kũgĩa na arutwo aingĩ. Hena program tureta jiajiri tujiajiri nĩ target over 1000 youths nigetha youth aitũ magĩe na certificate na mahote kuona mawĩra thĩinĩ wa makambuni marĩa manene, mĩako ĩrĩa mĩnene, ona certificate ĩyo no ĩmateithie gũthiĩ kũruta mawĩra nja ya bũrũri. Mũhũthia na wagi wa mbeca nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo cia mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩra thukuru-inĩ icio na kwĩyandĩka mawĩra. Mbeũ njĩthĩ rĩu makĩũria kũiyũkia mweke ũrĩa ũrĩ ho nĩguo magunĩke. Nĩ tũroria anake na airĩtu arĩa mena kothi na kũu ũguo na matirĩ na certificate meyandĩkithie kũhĩtũkĩra ofici cia ward administrators arĩa me matũra-inĩ kana cia MCAs, kana mathiĩ website-inĩ ya county nĩ mekuona hau rũrenda-inĩ harĩa mekwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote kũmahe certificate. Mũbango ũcio no ũgune arĩa marĩ na ũũgĩ wa kothi cia mĩako, gũtuma o hamwe na rũhonge rwa Juakari gatagatĩ ga kothi ingĩ. Kĩganda gĩa gũthondeka mahiga ma kaburo kĩrĩa kĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Olkalao gĩgĩtanywo kũguna namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrethondekera kaburo, ũguo tũrĩgũraga thimiti, tũgekĩra framework ya kũgũra thimiti na mũthanga na dust. Na tũkĩrĩ na youth aingĩ mũno atũko tũkĩhe mawĩra hau wa gũthondeka kaburo icio. Mahiga kuma kĩganda-inĩ kĩu matanyĩtwo kũhũthĩka mĩako-inĩ ya taũni citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, iria nĩ hamwe na Olkalao, Mairũ Inya, Injinia na Njabi-inĩ. Ũguo taũni citũ togũkũ Olkalao nginya Rũriĩ, Onjororok, kũrĩa Mairũ Inya, Injinia, othe we nginya kũrĩa Njabi-inĩ, taũni citũ nginya Mĩrangi-inĩ nĩ tũgĩciĩkagĩra kaburo nĩgetha ũrĩa itwa biacara mahote kũgĩa na biacara njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na thutha wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Nyandarua, twĩkĩre oro hanini tũgĩcokereria nĩ mathako. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these top stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa.
Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tosherekia Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Mr. Mwangi. Hey. Surprise. Rogiri. Bikoni. Fara. Ginyagaro no mwagathire. Ginyagaro no twagathire mbona githingithia. Pia otara twerete customer itu ni ati twaruta ngaro ni tugwikira rogiri na fara na beacons icio thena niguo tugikite aria magorete ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwa tere Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo Horari mo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utome kore 21404. Hiso Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Namba 12 namba 5 fertilizer ikiragwo maita maigana thiini wa ukuria wa kahua maita mere thiini wa mwaka mweri wa 3 na wena mweri wa 10 na wa 11 ni amenya tumoreirwo he Ni twacokereria na twoya na igwa rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini thutha wa Harambee Stars ya Kenya guikio nja wa mbĩtĩka cia CHAN 2024 ira hwaĩ Akenya matiganite ni maheanite mawoni mao megie timu ya bũrũri kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie guthaka mbĩtĩka ici na maya ni mamwe ma maria marutirwo na rĩu reke tumathikĩrĩrie. Imekuwa tu luck, ni pesa tu imetufikisha hapa lakini ni luck na hope maona kama TZ ligi yao iko juu. So hiyo mashabiki wanakuja wengi hapa kuwatch game ya Kenya. Pia kwa games za ndani walete hii motisha, ita improve ma player. But next time na feel pesa ikitolewa iwekwe kando, wakipromisiwa pesa wawekewe kando. Wakishamaliza game zote wapewe zao. Honest opinion, today nilikuwa na feel walikuwa relaxed. Kama last time niliwatch game ya Morocco na Kenya, tulikuwa na ile strength. Game ilikuwa poa lakini sasa imefika hizo masaa zingine za pena. Nimesikia nimehuzunika kwa roho sana. Lakini timu yetu ya Kenya iko sawa sana. Wakiendelea hivyo tutaenda mbali sana. But the coach hakufanya vizuri because alipatiana sababu. Kama angepatiana sababu, we could win. I don't think there is a time that we have reached the level that we are now. And now we have realized that we have talents. And also, I want to say kudos to the government because at some point we have not have a government that supports so much into sports. Leo wamekuwa chini, chances tumeiwaste. We had a lot of chances by the way, but they didn't utilize it. Hawaku utilize chances za leo. Alafu tena hapo kwa subs kidogo zilikuwa chini leo. Ndikwaria muno haureke tukorwo
tukininira mohoro maitu ma inoro hwaini hau no ririkana wona cihanda thaa 3 ni ngukorwo ngicokereria haha na mangĩ maingĩ na ririkana muthenya wa umuthi ni muthenya uria tukoragwo na tafarira ya mĩciĩ itũ na muthenya wa umuthi mugeni witu ni mundu wetagwo Mutumia Gathaka na Mirembugu no tugukorwo nake thiini wa studio citu akituteithĩrĩria gukorwo tugithathaũra makiria uria ndugu ifati gukorwo ikirimirwo thiini wa muciĩ kuma o hari mutumia tugithi hari muthuri o nginyagia hari ciana na niguo gwitigirira ati mĩciĩ itũ ni yakorwo ikirugama no ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kugirira 22888 no ukorwo ugituhe uge waku no ni cihanda thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ tukwamba turikirie mohoro maitu hau ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri tu na njira ya ciko ni Stanley wa Kinyanjui tucemanie thaa 3